Theophilus TV, MURATA wa NGAI. Theophilus TV, MURATA wa NGAI. Joy
Agĩtheria ruongoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo Jehovah no hota Yore hinya moige Hallelujah Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Monene waita niwende hokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto monene waita niwende hokera Kiroiga gutire muti wa bara uthondeketo iguru riakwa ukahotana murui bara nduira mbareno kuhotana na tuhote kuhota uria o moru uria gwito Saitani. Praise the name of the Lord. Kana na kiruga kiki gitumwita kimunya. Hallelujah.
na ndiye kwanyu mugitaga atia orio mumwitaga. Praise the name of the Lord. Na ikauga atiriri, because we have a wrestling not against blood and flesh, but against the government, against the authorities, against the world rulers of this darkness, against the wicked spirit force in the heavenly places. Tondu tutirarua na mwiri na thakame. Praise the name of the Lord. Koguo tutiukite haha nigetha tuikie ngundi na mateke. Praise the name of the Lord. Kana riria wahutirio ni mundu ukamuhura makofi uguo na ngundi. Praise the name of the Lord. No tukite haha tondu tutiruaga na mwiri na thakame, no turuaga na mahinya maria me kuriera-ini, tukero ni mauthamaki. Praise the name of Jesus. Mauthamaki maria me kuriera-ini, mahinya maria me kuriera-ini, na tukero mahinya maria me kunduma-ini, na ma spirit maria makoragwo kuria heavenly places maria magiragiriria mahoya ma andu a Ngai matikakinye. Praise the name of the Lord. Hallelujah. On this account, take up the complete suit of armor from God, that you may be able to resist in the wicked day, and after you have done all things, that are to stand firm. So tukero toe matharaita mothe ma bara nigetha tuhote guhotana ka tuhote gucinda uria muri uria gwitwo Saitani, na tukero tiri na tweka uguo twike atia turugame wega. Praise the name of the Lord. Na tukero atiriri wathie kuma verse 17. Also accept the hermes salvation at the word of the Spirit, that is God's word, while with every form of prayer and supplication you carry on prayer on every occasion in spirit. Tukero atiriri riria tukuhoya tukoya hindi ciothe twi thiini wa roho. Praise the name of the Lord. Na tugacoka tukero twathie tugathi na mbere kauga atiriri, and to that end keep awake with all constancy and with supplication on behalf of all holy ones. Na tukero tuthi na mbere na kuhoera ukinya ari yothe maitiririo maguta. Praise the name of the Lord. Koguo muthenya wa umuthi tukirua bara kana tukigira thiini wa spiritual warfare ndagika nini nigetha tuhengere uria urathi na mbere na ibada ya muthenya wa umuthi. Ni wega riria waingira spiritual warfare ukaririkanaga ukinya andu aria maitiririo maguta. Praise the name of the Lord. Tondu acio nio ringi mahuragwo bara muno. Turari handu turona ndungata ya Ngai, andu marathire tondu ni ndungata ya Ngai, marathi marauna mbembe ciothe. Praise the name of the Lord. Na tukeragwo hindi ĩyo ĩngĩ nĩmathiĩte magatinia marigo. Praise the name of Jesus. Rĩu aturarigwo atirĩrĩ kana megũka mamomore nyũmba. Hallelujah. No tu andũ aya nĩ andũ arĩa mararũa na ndungata cia Ngai. Praise the name of Jesus. Na we nĩwe wĩigĩtwo hau nigetha ũhoere ndungata ya Ngai ũmũrũĩrĩre mbara. Hallelujah. Nake agakũhoera agakũrũĩrĩra mbara. Praise the name of Jesus. Koguo nĩ tũgũkĩra tukuingira thiini wa spiritual warfare 1 minute ukuhoya ugithiurukaga. Spiritual warfare ndihoyaga mundu arugamite handu hamwe, uhoyaga ukiaga ma position. Praise the name of Jesus. Ana Jesse ndungiona magikia rithathi arugamite handu hamwe, aikagia rithathi agacoka gathi au hangi tondu no aikirio kombora hau akurugamite. Praise the name of Jesus. Koguo tutihoya turugamite handu hamwe riria turiikira spiritual warfare. Uhoya ugiceraga uguo ukihoyagira iti ugitangathaga hinya wa Ngai, ukihoyagira aria meguka, hoera ndungata cia Ngai, maige moko-ini ma Ngai. Praise the name of Jesus. Nigetha riria bara cioka gutiri hindi cikona kamweke ga kuingira. Hallelujah. Koguo tutikirugame ndagika imwe tuheo worship imwe ni Sherin, na nigetha tuikire thiini wa mahoya spiritual warfare. Tagatha uhotani thiini wa ritwa ria Jesu. Thank you, Jesus. We worship you, Jesus. Thank you for your love, oh God. Unastahili sifa na utukufu, mfalme mwema. Tunaliinua jina lako tukisema hakuna mwingine kama wewe, mfalme.
Umetukuka juu ya miungu yote Mfalme. Tumekuja kukusema jinsi ulivyo mwema Mfalme. Tumekuja kurudisha sifa katika kiti chako Mfalme. Thank you for being with us, oh God. Thank you for loving us, oh Jesus. Thank you for fighting our battles, oh God. Unastahili Mfalme mwenye nguvu. Umetukuka, twakuheshimu. Hakuna mwingine kama wewe. Wewe Mungu Baba yangu, nakuinua na kuabudu. Umetukuka, umetukuka, twakuheshimu. Hakuna mwingine kama wewe. Wewe Mungu Baba yangu, nakuinua na kuabudu. Umetukuka, umetukuka, twakuheshimu. Hakuna mwingine kama wewe. Wewe Mungu Baba yangu, nakuinua na kuabudu. Umetukuka, umetukuka, twakuheshimu. Hakuna mwingine kama wewe. Wewe Mungu Baba yangu, nakuinua
nakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe. Wewe Mungu, Baba yangu, nakuinua na kuabudu. Enter into a spiritual warfare. Thio kihoyagira ite ciothe, thio kihoyagira kinya mirango, thio kihoyagira kila kindu, ugitangathaga hinya wa Ngai, ugithukangagia mahinya mothe ma ngoma, mothamaki mothe ma ngoma maria mathamakaga gukinya riera-ini. Tangatha ni mahote thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Mwathani, we wihuritwo ni hinya, we wihuritwo ni uhoti. Ruci-ini rwa muthe muthamaki wa thamaki, twatangatha hinya waku, twatangatha uhotani waku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Twaria muthamaki munene wa ita, mahinya mothe ma ngoma matire na hinya muthenya wa muthi. Nitwamathukagia, nitwamaharagania thiini wa ritwa ria Jesu. Ana maria mathamakaga kuu riera-ini, maria marehaga umu, twatangatha muthenya wa muthi matire na hinya. Nitwamathukagia, twamaharagania thiini wa ritwa ria Jesu. Twatangatha uhotani thiini wa ritwa ria Jesu. Tunatangaza ushindi, twatangatha uhotani, twatangatha uhotani, twatangatha breakthrough, twatangatha open heaven katika jina la Yesu. In the name of the Lord, oh my Father, my Father, twatangatha mirango ino itu nimeirigire na thakame ya Jesu, nimeirigire na mwaki thiini wa ritwa ria Jesu. Magongona mothe marutitwo utuku wa muthi nigetha maharaganie mibada ya muthenya wa muthi, twamathukagia, twamaikiria mwaki, twamaikiria mwaki, twamathukagia thiini wa ritwa ria Jesu. Twatangatha matire na hinya, matire na uhoti. In the name of Jesus, my Father, my Father, there shall be a breakthrough. In the name of the Lord, tunatangaza moto, twaria mwaki, twaria mwaki, twarekereria mwaki thiini wa ritwa ria Jesu. Mwaki wa Roho Mutheru thiini wa itisi aria othe meguka, aria othe megucikarira. Mwaki wa Roho Mutheru uko hamwe nao thiini wa ritwa ria Jesu. Twatangatha mwaki, twatangatha mwaki thiini wa kigongona giki kio thiku na utheru na waro wa ma. Muthamaki wa thamaki, reku mwaki wa Roho Mutheru uthamake muthenya wa muthi, uthamake thiini wa ritwa ria Jesu katika jina la Yesu Kristo. Wacha moto wa Roho Mtakatifu ambao una consume every evil and every wickedness. We declare today, my Father, let this fire in the name of Jesus to consume it in the name of the Lord, to consume sickness, to consume every wickedness in the name of the Lord. Whoever will come here, my Father, let the King of Glory, let the fire of God to consume now in the name of Jesus, to consume now in the name of the Lord, katika jina la Yesu Kristo. Kwa sababu wewe ni Mungu, kigongona giaku muthamaki wa thamaki, kigoro wa magongona mothe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. My Father, my Father, na twaria thakame yaku iria ina uhotani mwingi thiini wa miturire itu, thiini wa muthenya wa umuthi katika jina la Yesu Kristo. Thakame yaku muthamaki ituike ya guthukangia magongona mothe marutitwo thiini wa ritwa ria Jesu. Reku thakame yaku muthamaki ethamake riu. Oh God, the King of Glory, ministry no, twatangatha thiini wa ritwa ria Jesu matire na hinya thoni wa mararua nawe, na we wina uhotani, na we hinya mwingi wi iguru wa ngai ciothe
thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai ciothe cirũgamĩtio nĩgetha cirũe na ithuĩ, twatangatha cirĩ ũguo, cirĩ o haragana, cirĩ o hĩa rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twacimomorania na mwaki wa Roho Mũtheru in the name of Jesus. My Father, we declare today that Theophilus NJATHA-INI, my Father, we break through, we do exploit katika jina la Yesu. Na gũtirĩ na kĩndũ ona kĩmwe gĩkũrigĩrĩria Theophilus Church ĩtuĩke ya gũthamaka. Arĩa othe mararũgama mbere itũ na gwĩkĩra ihingo, nĩ twacimomorania, nĩ twacithũkangia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, na twaria mũthamaki wa thamaki. Breakthrough in the name of Jesus. O kĩndũ gĩothe tweka mũthamaki, twaria breakthrough thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũgũthiĩ twĩtũkĩte arĩa matũigĩire ndundu, tũgũthiĩ twĩtũkĩte mbere yao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa matwakĩrĩirie mwaki, tũgũthiĩ twĩtũkĩte gatagatĩ ka mwaki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tondũ gũtirĩ ona kĩndũ ona kĩmwe gĩkũrũgama mbere itũ kĩrĩa gĩkũrigĩrĩria atĩ ibada yaku kana ministry yaku ĩrĩa wĩkĩte thĩinĩ wa Theophilus Church yage kũgacĩra. Kila kĩndũ kĩrĩa kĩigĩtwo nĩgetha kĩrigĩrĩrie, nĩ twagĩthũkangia, nĩ twagĩthũkangia, nĩ twagĩthũkangia, nĩ twagĩthũkangia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na twatangatha breakthrough in the name of Jesus, in the name of Jesus Christ. Twaririkana Archbishop John Githire pamoja na Bishop Racho nĩ ũndũ wa wĩra mwega ũrĩa mararuta. Mũthamaki wa thamaki, tuĩka wa gũthamaka thĩinĩ wao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mbara iria mararũa nacio mũthamaki, twahoya tuĩke wa kũmarũĩrĩra na kũmahotanĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa mararũa na mũthamaki, meherie bara na meherie mĩtũrĩre-inĩ yao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, nĩgetha magũtungatĩre Ngai, O God the King of Glory. Na matũkinyie arĩa mũthamaki arĩa maharĩirie matũkinyie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Metaciaria itwakĩroho in the name of Jesus Christ. Twamarigicĩrie na mwaki, twamarigicĩrie na mwaki, twamarigicĩrie na mwaki na rũirigo, O God the King of Glory, wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twaria mũthamaki wa thamaki, gũtirĩ ona kĩndũ ona kĩmwe gĩgũikio nĩ mũcukani gĩkũmakinyĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Maikia mũcara ũmwe atĩ nĩgetha ũmakinyĩre, twatangatha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ũrĩa ũmacokerera na njĩra mũgwanja in the name of Jesus Christ our Father, O God the King of Glory. Tondũ nĩ ndungata ciaku iria ũmaitĩrĩirie maguta na ũkamaharĩrĩria nĩgetha makombore Kenya na makombore bũrũri ũyũ witũ na thĩ yothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twamarĩrie ũhotani, twamarĩrie ũhoti katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu wewe ni mfalme, wewe ni Mungu mwenye nguvu, unaweza, O God the King of Glory. Hakuna mwingine aliye kama wewe. Rimasaya rabakanterere bayando rika makantororobo zikirerema randerere makuti kimaraka barakande jurorobo ziakantiriri mayanda in the name of Jesus Christ. Orima kuria maramayanderere masaya rikiriri makuru rubuziki tarararabayanda in the name of Jesus Christ our Father. Oh God the King of Glory, matogorie Jehovah Ngai, matogoria mũthamaki wa thamaki, nĩgetha Baba matũkinyie Jehova kũrĩa Ngai ũharĩrĩirie matũkinyie, matũrũikie rũĩ mũthamaki wa thamaki, gĩtwarane hamwe nao katika jina la Yesu. We worship you, we give you all the glory. There is none like you, Jesus. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niomba.
niombavyo. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Makubwa zaidi ya niombavyo. Makubwa zaidi ya niombavyo. Thank you, Father. We love you, Jesus. We glorify your holy name. Asante kwa sababu ya ibada ya siku ya leo. Asante kwa sababu ya wale ambao umetayarisha waweze kutuongoza. In the name of Jesus, wote na wakabidhi mikononi mwako mfalme, waongoze kwa jambo lote mfalme ambalo Jehovah Father watarifanya siku ya leo. In the name of Jesus, we ask you God the King of Glory as they take over in the name of Jesus Christ, Jehovah Father, kwa maombi ya asubuhi in the name of the Lord. Jehovah Father, because of the word of today, oh God the King of Glory, because of programming in the name of Jesus Christ, our Father, wote na wakabidhi mikononi mwako mfalme, wacha Roho wa Mungu aweze kuwaongoza katika jina la Yesu Kristo. We worship you and we give you glory and the honor, Father. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Hallelujah. Shagilia Bwana. Hallelujah, Jesus. Amen, amen. Jesus. Thank you, Lord. Mwenye alikuwa na chukuria from here amefika. Ni mwega thĩinĩ wa ngoro yakwa na ni mwega thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa nĩgũkorwo nĩahonoketie na akanjehora rũcinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ akanjerekeria thĩinĩ wa nyũmba yake. Nĩkĩo ndaigua kũmũtũrĩra na ngũtũra ndĩmũgocaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũrĩ arathime mwĩ karibu thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, arĩa maratwĩrorera, arĩa maratũthikĩrĩria mwĩ karibu, ona nyume kĩgongona-inĩ mũrĩ o karibu. Mwathani wa muoyo amũrathime. Pastor, no tũthiĩ worship kidogo. Hallelujah. Bwana asifiwe. Amen. Mũthĩ nĩ mũthenya wa athuri kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church, na nĩ athuri maratongoria ibada ya mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ njũĩ ithuothe nĩ tũkũrathimwo nĩ tondũ wa tha cia Ngai na wega wake. Bwana asifiwe. Amen. Kwa hivyo wazee ambao muwe mkikaribia mbele, nataka kuona kadhaa yenu hapa tukiworship pamoja katika jina la Yesu. Lakini tugie kumira aria mukuhota kumira haha uguo tukorwo tugithathaia turi hamwe na Ngai witu ni egutwika maundu mega. Ona Pastor Irungu akiharagiria tugie na undu ucio wa kunyitanira ta athuri nigetha Ngai witu aturathime tuiyukie utungata ucio na Ngai witu atigwa rĩo Ngai. Bwana asifiwe. We bless the name of Jehovah. Hallelujah, Jesus. Amen. Jehovah rathima utungata wa muthenya wa umuthi, rathima athuri Ngai witu, lekereria thauti Ngai witu, lekereria nyimbo Mwathani, lekereria coordination ĩrĩa yumĩte kũrĩ we Ngai wa matu-inĩ, twagũthathaia, twakugoca, twakwĩnyihiria tũrĩ athuri
akigogona giki uheanite gia Theophilus Church. Mwathani Ngai wa matu-ini, tweturanira na muthuri uria Ngai wa matu-ini uhete manto ya kigogona giki niwe Archbishop witu John Githire. Twanyitana na roho uria umuhete wa gutongoria kigogona giki Jehova Ngai, tugiguthaitha tuteithie, utuhe gutaukwo no tuteithie gukinya Mwathani kuria wendete tukinye ritwa-ini ria Ngai, the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Thengio Ngai ni tondu wa athuri aitu aria makinyite, thengio ni tondu wa aria me njira-ini, na thengio Ngai wa matu-ini tondu aria wamurite ni tondu wa utungata wa muthenya wa umuthi. Twakugoca na twakwambararia na twakwinyihiria Ngai uturaga muoyo. Lathima Theophilus Media Limited, all the stakeholders Ngai wa matu-ini aria othe maranyitirira sehemu oyothe Jehova Ngai, the instrumentalists othe na technicians Ngai wa matu-ini, wega waku reke tuharurukire, tutue umwe Murungu uritha, tutue umwe tutongorie na roho umwe Murungu uritha. Aria na ithuĩ muthenya wa umuthi, tuhuthire umuthi gutungatira mioyo ya andu aku Ngai wa matu-ini. Jehova Ngai, tugitungatira uthamaki waku wa muoyo o ucio wa gutura. Twina nyota Mwathani, turenda kunyotokio niwe Ngai wa matu-ini. Twina ng'aragu Jehova, turenda kuhunio niwe Jehova Ngai wa matu-ini. Twijaga Murungu, turenda kuhumbwo niwe Murungu uritha. Turi athĩni Jehova, turenda gutongio niwe Ngai wa matu-ini. Tuoka twinyihitie tukihoya tha ciaku na wega waku cituigane ritwa-ini ria Ngai, the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru, twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Niahotanga Jesu, niahotanga Jesu, tukihoya niahotanga Jesu, niahotanga Jesu, tungehoya niahotanga Jesu, niahotanga Jesu, niahotanga Jesu, na ithuĩ tũkĩhoya niahotanga Jesu, niahotanga nyarĩ hinya Jesu, nyarĩ hinya Jesu, tukihoya nyarĩ hinya Jesu, nyarĩ hinya Jesu, nyarĩ hinya Jesu, tukihoya nyarĩ hinya Jesu, nyarĩ hinya Jesu, niahonagia Jesu, niahonagia Jesu, tukihoya niahonagia Jesu, niahonagia Jesu, niahonagia Jesu, tukihoya niahonagia Jesu, nyarĩ hinya Jesu, nyarĩ hinya Jesu, na ithuĩ tũkĩhoya
Nyarihinya Yesu, nyarihinya, nyarihinya Wageleire, wageleire Yesu, wageleire, wageleire, wageleire Yesu, shito tugehaya, wageleire Yesu, wageleire, wageleire Yesu, wageleire Yesu, wageleire, wageleire, aidwe tugehaya, wageleire Yesu, wageleire, wageleire Yesu, Yesu ndahoya, urambimoniwe ingiuma utandadimete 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 imahida mainge wanakyoro nehinya ukona mwathani kariganirwo niwe umereria ngwire ihinda ryakinya gukurathima wihe hinya Yesu, Yesu ndahoya, urambimoniwe ingiuma, ingiuma utandadimete Yesu ndahoya, urambimoniwe ingiuma utandadimete Yesu ndahoya, urambimoniwe ingiuma utandadimete Yesu ndahoya, urambimoniwe ingiuma utandadimete tumurakanwa kumwena dikiuma hamwataniro shinero mose necho ndio rathimanaga necho ndio wekanaga maundu mautugi necho ndio rehinya moike necho ndio ri uhoti Ngai wakwa ndarekerera nyumba-ini yaku oke gokona giaku shinero mose kwenda kurathimwo nawe Ngai wakwa ndarekerera hariwe unjaure mirigo ndarekerera hariwe undeithie ndarekerera hariwe Ngai mwene riri Ngai mwene hinya Ngai mwene uhoti murothi wa Juda Ninakutukuza. Somebody play this morning. Somebody worship the Lord this morning.
Somebody glorify the name of Jehovah this morning. Somebody seek the Lord this morning. Thie mbere ya Ngai uri haria uri. Uri mucie Ngai wa matuine. We haria hothe uri we wira-ini. We barabara-ini ugiuka. We ngari-ini. Gwa mbere ya Ngai kiroko kia umuthi. Ambararia ritwa ria Ngai uyu. Ambararia ritwa ria Ngai uyu. Uga Ngai uyu ni munene. Uga Ngai uyu ni mutheru. Uga Ngai uyu ni mutugi. Ngai uyu ni anyamaruranaga. Ngai uyu ni akiranaga hinya mweru. Ngai uyu ni mutugi. Ngai uyu ni wa matha maingi. Ngai uyu ni mutugi. Ngai uyu ni wa kwihokeka. Ngai uyu ni wa kwihokwo. Linue jina la Jehova. Ewe uliye katika kanisa la Theophilus asubuhi ya leo. Ewe uliye njiani ukija. Ewe uliye kwenye online ukija. Oh, worship the Lord. Worship the Lord. Gatha Ngai. Abararia Ngai. Kaira Ngai. Welekereria Ngai nĩngwenda gũgũtungata. Nĩngwenda tũtwarane. Nĩngwenda hinya waku. Nĩngwenda ũguũrio mwerũ. Nĩngwenda ũtungata ũtarĩ wa kawaida. Nĩngwenda gũtungatwo nĩwe. Nĩngwenda gũthamakĩrwo nĩwe. Ngai wakwa, hinya wakwa. Ngai wakwa, ũteithio wakwa. Njoo utawale siku ya leo. Mũthenya ũyũ wa athuri a Theophilus Church. Mũthenya ũyũ Ngai. Ũtue mũthenya wa magegania. Ũtue mũthenya wa mwanya. Ũkothamake Ngai witũ. Ũkorathime kĩrĩndĩ gĩaku. Kũhetũkĩra ũtungata ũrĩa Jehova ũgũtũtungatĩra naguo. Ũgũtũhe Mwathani ũrĩa ũgũtwĩhokera. Reke andũ aiku makũmenye. Reke kĩrĩndĩ gĩkũmenye. Reke arĩa morete njĩra magũcokerere Ngai. Jehova Ngai, hindũka Mwathani. Hindũka wĩke magegania maku. Hindũka ũtuonie njĩra ya rĩũrĩro. Hindũka ũtuonie ihonokerio rĩaku. Hindũka Mũrungu ũtũririkane. Hindũka ũtũririkane hamwe na kanitha waku. Ona kĩgongona gĩa Theophilus Church. Ona wa Archbishop John Gĩthire. Ona wa Bishop Reverend Lesho. Na tungatĩria ithuothe hamwe na Ruci Njoki Ngai wa matu-inĩ. Jehova Ngai ĩka magegania ũmũthĩ. Tũtware gĩkĩro kĩngĩ gĩa ũtugi waku. Tũhe ũguũrio waku Mũrungu. Twĩrirĩirie muoyo wa tene na tene. Twĩrirĩirie gwaku Ngai. Twĩrirĩirie gũtoorania. Twĩrirĩirie gũtoorania. Tũtoorie mwĩrĩ, tũtoorie mehia. Tũtoorie mũcukani, tũtoorie. Jehova Ngai nĩndakwambararia. Na risibu jina lako, na risibu jina lako. Tuendelee kumwabudu Bwana. Continue to worship God, somebody. Continue to worship the name of Jehovah. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Ngai wa moyo, Ngai wa matu-inĩ. Mwene riri, mwene hinya, mwene hoti. Oh, tunakuabudu, tunakusifu, tunakunyenyekea. Ashiria nguvu, ashiria uweza, ashiria Roho wako Mtakatifu, ashiria utawala wako, ashiria the congregation of angels. Release the angelic ministry. Release angelic ministry. Release angelic ministry upon us, Jehovah. Tuharũrũkĩrie Ngai witũ ũtungata wa araika aku atheru. Araika aku atheru matongoretio nĩ Mikaeli. Tũtongorie na araika aku. Jehova Ngai, ndaregana na mwĩrĩ na thakame. Ndaregana na wendi wa mũndũ. Ndaregana na wendi wa ũndini. Wendi wa ũmũtugo. Ũkothamake na ũthamaki mwerũ ũmũthĩ. Ũkawĩguũrie na njĩra njerũ tũkũmenye. Ngai witũ Mwathani, tunakuabudu, tunakuabudu, tunakuabudu. Oh my God, my Father, tunakuabudu, tunakuabudu, tunakunyenyekea, twakulilia, twakuhitaji. Utuongoze, tutongorie Ngai, tutongorie Mwathani. Thank you, Jesus. Tuendelee kumwabudu Bwana. Tuendelee kumulilia Bwana. Tukiuga muthenya ũmũthĩ wagũtuĩka gũtũthamakĩra Ngai, twĩhithĩte nyarĩ-inĩ ciaku Mũrungu mwega Ngai, tũgetia Roho waku Mũtheru Baba wa matu-inĩ atuĩke gũthamakĩra athuri mũthenya wa ũmũthĩ, atuĩke gũthamakĩra tondũ wamũrĩte mũthenya wa ũmũthĩ, ũtuĩke wa gũkũgocithia na gũkwambararia Mũrungu mwega Ngai. Nĩkĩo tũrakũhe ũtuĩke gũtũthamakĩra Mũrungu mwega Ngai, nĩkĩo tũrakũhe ũtuĩke gũtuonekanĩra Mũrungu mwega Ngai. Roho wothe wa gwĩgũka gũtũtiria hinya Mwathani nĩ twaregana naguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twahoya Mwathani
mwathani utuika gututhamakira Murungu mwega Ngai twetia mwaki wa roho mutheru Murungu mwega Ngai twetia mwaki wa roho mutheru utuika gututhiururukiria muthenya wa umuthi twangaya Ngai mwathani utuika gutuonekanira Ngai tweitha mathagu-ini maku Murungu mwega Jehova matu-ini tukimenya we no gutuika gututongoria muthenya wa umuthi no twage andu tungiuga Murungu mwega Ngai no ni twetia roho waku mutheru Ngai ni twakaribisha roho waku mutheru Murungu mwega Ngai ni twakaribisha roho waku mutheru thiini witu mwathani utuika gututhamakira muthenya wa umuthi muthenya umwe tutingiuma tari arathime Murungu mwega Ngai muthenya umwe turiuma ko turi arathime Murungu mwega Ngai tondu no atuonereria njira yaku ya guka kigongona-ini giaku Murungu mwega Ngai nikio turakuha baba utuika gutuonekanira Murungu mwega Ngai onekanira athuri ona onekanira atumia ona ciana na airitu Ngai Murungu mwega Ngai matuika kumarathima muthenya wa umuthi mutura muoyo Ngai ni kumenya tiga niwe ndiara tungiri Murungu mwega Ngai aria kiugo kimwe iguru ritu Murungu mwega Ngai aria kiugo kimwe iguru ritu mutura muoyo Ngai tuthamakire Murungu mwega Ngai tuthamakire Murungu mwega Jehova matu-ini tema njira kuria gutari na njira Murungu mwega Ngai tuigananirie tuthunguri tuothe Murungu mwega Ngai muthenya wa umuthi ni muthenya waku Ngai na tutingiuma ko tutari arathime Murungu mwega Ngai tukire nyumba-ini yaku mwathani gukuhana ukurira Murungu mwega Ngai twitikitie ati ni ugutuonekanira Murungu mwega Ngai uratutie gwitanga na maundu mothe Murungu mwega Ngai no tuoka nyumba-ini yaku ukurehera mabataro maitu Murungu mwega Ngai we no gutora muthenya wa umuthi Ngai ni kumenya gutire Ngai uguhana ta Murungu mwega Ngai twetia presence yaku Ngai mwathani tuke guthamaka kigongona iki yaku muthenya wa umuthi twetia presence yaku tuke guthamaka kigongona giothe uraria uhoro wa ma Murungu mwega Ngai ni twakuhoya mwathani tuke gutuonekanira Ngai aria na ithuĩ Murungu mwega Ngai ikira ciugo nĩmĩ-inĩ citũ Murungu mwega tukwĩre Murungu mwega muthenya wa umuthi kira giothe tugukuhoya Murungu mwega Jehova matu-ini ni tũĩ matũ maku matirĩ njinga Murungu mwega Ngai ni ũgũtuĩka wa gũtũigua ni ũgũtuĩka wa gũtuonekanĩra mũtũra muoyo Ngai nikĩo tũragwĩta mwathani ũtuĩke gũtuonekanĩra baba matu-ini ni twagũkaribisha thĩinĩ wa muthenya wa umuthi baba wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana ta Murungu mwega Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana ta Murungu mwega Ngai amũkĩra ngumo na ũgooci baba Murungu mwega gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki Ngai amũkĩra ngumo na ũgooci baba mũtũra muoyo Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana ta Murungu mwega rũcinĩ rwa ũmũthĩ tuga rũcinĩ rwa ũmũthĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana ta Murungu mwega Ngai